Akenya makĩharĩrĩria gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya kĩrĩthimathi. Thirikari yugĩte ĩcemba nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe hamwe na indo ciao nĩ magitĩrwo, kũrĩa rĩu abithaa arĩa mararĩ rũtha mathĩtwo gũcokereria wĩra-inĩ wao mĩtũkĩ. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yarĩire nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri ndũnathogwo, kũrĩa abithaa a borithi marehetwo hamwe magĩkuruhania abithaa a mbirarũ, rũhonge rwa ũgacerũ, abithaa a mĩtitũ, a nyamũ, borithi cia wathani wa matũũra hamwe na rũhonge rwa NYS. Ũnyitanĩri o ta ũyũ nĩ ũtambũrũkĩtio nginya thirikari-inĩ cia matũũra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mwena ona ũmwe ũkũregera na ũkũhagũka harĩ ũgitĩri. Tutaendelea kufanya hizo operation kuhakikisha kwamba hakuna mtu atatatiza mambo ya usalama katika Mombasa. Ile tu tunahimiza wale wanaenda up country na nini, eleza jirani yako. Hatutaki kusikia mambo ya kwamba nyumba imevunjwa, mtu ameibiwa kitu. Oho ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio ciikaro-inĩ iria ikoragwo na ũingĩ wa andũ ta mĩkawa-inĩ, matuka-inĩ manene, kũrĩa kũgenagwo nĩ agendi, nyũmba-inĩ cia ihoero hamwe na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kwenye maduka pia watapeli wako, kwa sababu pia wakati kama huu wakora pia wanakuja kujaribu ku take advantage of the Christmas season. Ni mzuri kwamba wawe waangalifu. Police officers are there in case of any suspicion, tafadhali tujulishe kwa haraka, we shall be available to react. Thĩinĩ wa sekta ya ũkui, rũhonge rwa NTSA rũgũkorwo rũkithania wĩra kwa hakuhĩ mũno na abithaa a traffic, kũrĩa magũkorwo magĩtabania mũngũrũrio thĩinĩ wa icigo itiganĩte, kũrĩa ona kũmwe kũrĩkoragwo na magoti kũrĩa andũ marĩtuagĩrwo hau hau magerera mawatho. Riboti ĩno ĩrekereirio rĩrĩ nayo kamĩtĩ ya kũhũrana ngukumio bũrũri-inĩ ĩrutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩa atwarithia ngari hamwe na abithaa a borithi arĩa makwĩingĩrania na ciĩko cia ũheani wa mahaki barabara-inĩ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o gĩcigo-inĩ kĩa Western, Eric Gumbi, akiuga ciĩko ici nĩcio iracangĩra harĩ ngari itagĩrĩire gũkorwo irĩ barabara. Hakuna haja wewe unafanya makosa, unabeba ngari ambayo inabeba watu kupita kiasi, kisha unatoa hongo ili uweze kukwepa sheria na hatimaye unaua watu. Kwa hivyo mtindo huo ambapo madereva wengi are driving people to death unatakiwa ukomeshwe, na hili jambo hili lifanyike, lazima kila mshikadau atekeleze wajibu wake. Wakati asasi hizi zinatekeleza majukumu haya, inatakiwa ikumbukwe kwamba pia wananchi ni baadhi ya wale washikadau ambao wana jukumu kubwa ya kuzipunguza zile ajali ambazo zinatokea katika barabara zetu na kusababisha vifo vya watu wengi, wakiwemo watu wengi wa familia moja. Oigĩte nĩ megũkorwo marĩ cemba thĩinĩ wa mabarabara mothe nĩguo gũtigĩrĩra wothe ũngĩnyitĩkana akĩohoranĩra kana agĩtia mbeca nĩonanwo nake kũringana na watho. Tutii sheria na tuepukane na hongo barabarani. Mũkana ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũcirithania wa igoti inene Martha Koome kuga rũhonge rwake nĩ rũkaiga magoti ma gũthamathama thĩinĩ wa mabarabara-inĩ manene mambura-inĩ maya ma kĩrĩthimathi. Watu wajienjoy, wapige sherehe, security iko tight. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.